Theophilus Church Njathaini twina semina ya ayuthi ya thikũ ithano kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 24 nginyagia Friday ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa April. Mahinda-inĩ maya mawithinĩ witũ kiria tureka o uria ngugite kiria tureka no tukagetha ona taru ithuĩ twĩ haha angĩ nĩ turetha family angĩ nĩ turetha mawĩra riria ciana citũ cigakũra ri tukameraga atia magatũragia inyuĩ ri mwekaga atia hindi yanyu. Ayuthi othe muri anyite ugeni ni Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria. Nĩ igerio rĩrĩkũ ũgeragio narĩo ukona asa guys nĩ challenge Ngai aranjikia. Wewe nĩ thutugeragia Ngai ukaugera Ngai ukamwira mwathani wona wanjikira ũũ itarĩ nani nĩ ngũgwĩkira ũũ Ngai akũririkana ukariganĩrwo hena ũndũ ũrerĩire Nga no rĩu ũyũ nĩ Ibrahimu aragerio nĩ Nga na kwanza aramũgeri na mũrũwe Isaka acoka ona tondũ nĩ amwĩtĩkĩrĩkĩte na nĩ aiguĩte nĩ etĩkĩtie wendo ũrĩa Ibrahimu amwendete naguo ndakwendaga arute igongona mũrũwe amuonia hena mbũri ĩkĩhinga-inĩ. Semina ĩno igatabanĩrio kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marũrũi. We were not to live, my God, but we lived. Hatukuwa tuishi babango, tulikuwa tukufe kitambo baba. But you are great, my Father. You made us to live, my God. You are great, my Lord. You are wonderful, Jehovah. Ayuthi othe na teenagers magakinya mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ Monday ya tarĩki 24 mweri ũyũ wa April. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
marĩtwa manyu nĩmandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tariki 5 mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ria Monthly Prayers. Saitani ugotigwo hau na mirimo yaku na mathina maku na mathire maku okiugaga na gwetua turetua ithue turi ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nio maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it to Thamaketu, we gayu ego shidagi na hiyo iria duhu. Iyo yagira mundu wina wathe. Okeera mundu wina mahinyu taina mahinya. Okamwithondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ya kigongona gĩkĩ twarie thakame ya Jesu Kristo ngeti cia kanitha ũyũ twarie thakame ya Jesu Kristo otugi waku na tha ciaku. Nĩ ũgoka tũhoere arĩa arwaru Haria mundu ena mundu wake ũtaraigua wega ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigua wega aria mari ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ ona guo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndarekereria hinya mwerũ igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Nĩ tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ona kũraiya na igũrũ ona kuona tiganaine itũra rĩu rĩake. Mwĩroreri wa Theophilus TV
ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩndatinda wega menyereirwo nĩ Jesũ witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngakena nĩ kũmenya atĩ nĩwe ũtindanĩtie naniĩ na ta ũrĩa tugire rũcinĩ nĩ ũhotani wake. Ona gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ngera Ngai nĩ thengio tondũ kũrĩ mangĩrirĩria itagĩikarĩire. Onawe kuona ũkĩingĩra woro-inĩ kũrĩ matangĩenda kuona ũkĩingĩra. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na ũhoti, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aromũrathima na mũririkane na twarane hamwe na inyuĩ mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ kĩama gũkorwo tũikarĩte ũguo tũikarĩte na gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwainĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya. Ndagũcokeria ngatho we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũtĩĩa mũno Mwathani nĩ tondũ nĩ watindania naniĩ na nĩ watindania na ithuĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twoimagara na twahũndũka. Nĩ thengio Jesũ, nĩ ũtũrangĩire, nĩ ũtũmenyereire, ona nĩ tuonete ũhotani waku, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrĩithi mwega, na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Ndahoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona wĩtĩkĩre gũtũruta arĩwe kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũgoca mũno mwene thayũ na mwene riri. Ũhotani waku nĩ ndĩwonete Mwathani, nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na warĩkia gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩho thĩinĩ wa mahoya ma hwainĩ, twanĩrĩre tuge we nĩwe Ngai, we nĩwe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ti gĩkeno kĩa mwe arĩa makoragwo marĩ arata gũkorwo twĩ thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno, ti gĩkeno kĩao, no we nĩ wakinyanĩria wendi waku tũkorwo twĩho na tũkĩanĩrĩra na tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio Ngai. Tũtigwĩka ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ mareciria kana ũrĩa andũ maroiga, tũgwĩka ũrĩa mũgambo waku ũratwĩra. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega,
Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ arĩa mangĩendeka gũkorwo meho mahwainĩ ma rũcinĩ, nĩ kũrĩ arĩa mangĩendwo makorwo marĩ ho mahwainĩ ma hwainĩ, no ũcio nĩ mũbango wa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nowe nĩ ithuĩ ũkũbangĩire, we nĩ ithuĩ ũkuonete. Nĩkĩo ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ithuĩ wĩhokeire, nĩ niĩ wĩhokeire, wĩhokeire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria hinya waku igũrũ rĩao, ũmatongorie, ũmarĩithie na ũmamenyerere. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ thengio we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa mwathani wakwa ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, Ngai wakwa no gatũkenia no gatũrathima, no kegocithia nĩ tondũ wa tha ciaku. Na rĩu nĩ warĩkia gũtwarana na ithuĩ mahoya ma hwainĩ, na watũkinyĩria ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndagũcokeria ngatho mwathani tondũ ũkoretwo hamwe na ithuĩ hwainĩ, na ũgakorwo ũgĩtũruta na ũgĩtũthomithia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũkĩambĩrĩria hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twerirĩria kũrutwo nĩwe, twerirĩria gũthomithio nĩwe. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ, nĩgetha tũigue na tũmenye na tũtaũkwo, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi cia ũthingu, ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ikĩro cia ũthingu. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria ithimi, nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ tũtingĩkinyanĩria Ngai wakwa mwathani wakwa, no nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ, nĩ tuorotekaga mawaganu-inĩ, no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Tweiga moko-inĩ maku mwathani mwega, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ twaranĩte na ithuĩ, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ gĩkeno gitũ, nĩ ũkoretwo ũrĩ thayũ witũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi wa rĩithi, rĩithia ngoro citũ ona meciria maitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, kũrĩa matinda mũthamaki wa thamaki, matinona maũndũ maiganaine na matinahingia maũndũ mothe, maririkane no mahe thayũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai, we nĩwe thayũ, na we nĩwe gĩkeno. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio mwathani. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ gariũrana nao, nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathĩkaga nĩ tondũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na arĩa maranyamarĩka manyamarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ we nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke twĩre thĩ ĩno ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na twĩre thĩ ĩno ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũgũtũra tũgocete Ngai ũrĩa we. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hotagwo
Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno. Negeretie, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Kwehokera mothe, chama yaita, tuhotagwo. Ngai ugite na uge waku, thu ingigoka na njira imwe, ugacihurunja na njira mugwanja, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Kwehokera mothe, chama yaita, tuhotagwo. Ithe tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu, ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, negeretie, nenemeto, munene waita, niwende hokera. Negeretie, nenemeto, negeretie,
Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ Ngai ũtwendete. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani, nĩ ũrĩ na hinya wa ithe witũ. Nĩ harĩ mũndũ ũhunjĩirio kamwĩra Jesũ nĩ Mwathani, kana nĩ harĩ mũndũ ũrahunjĩria thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno ũkamwĩra ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie? Bwana asifiwe sana. Nĩ watinda na gĩkeno kĩa Mwathani, na nĩ watinda na ũhotani wa Ngai. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa message iria ciothe nyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na ithiaga ikĩongererekaga. Na ndakena nĩ kũmenya Ellen Musenio nĩwe warĩ na ndaa nyingĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũrĩa tuma naguo. Nĩwe ũhotire ũkorwo na ndaa nyingĩ no warora ũkona nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũnjĩrire nĩ akena mũno tondũ aranegenaga atĩ nĩ arenda gũcenjia ngari tondũ Ngai amũrathimĩte na ka pro box. Ararigwo atĩrĩrĩ, haiya, ĩna kwĩ hĩndĩ ndathiaga magũrũ, ĩna kwĩ hĩndĩ ndathiaga na baithikiri. Ũguo ona gũkorwo na pro box nĩ ũhotani wa Ngai. Nĩ gĩthomo kĩrĩa tuma nakĩo rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ athekia mũno anjĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ kiugo kĩrĩa hũthĩrire, Bishop, ithuĩ twenjagwo ta ihĩ nĩ ndaa na gĩko, no mũthĩ ndigagwo gĩko kĩu kĩarĩ gitũĩ kana kĩarĩ gĩa kĩruka. Twenjagwo ta ihĩ, arabu mũtu ũgacoka ũkahunyũka atĩ nĩ niĩ nyonaga tũmaguta twa kũhaka njuĩrĩ nĩ agaikara ĩ theru. Ũguo nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. George Kelly nĩ ahunjirie mũndũ ũmwe na mũhunjirie na Revelation 2:12-13. Ngai arokũrathima mũno. Na kĩara nĩ Musa nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Wambui, marutanaga ndaa na sister yake. Ũyũ aruta 10, ũyũ ũngĩ akamũruta 10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No mũthĩ ũyũ rĩ, githĩ ndarona ũhotani wa Ngai? Mũtumia ũngĩ anjĩra atĩrĩ, tondũ nĩ nyendaga mũno gũthikĩrĩria ndeto cia atumia, tondũ gatagatĩ-inĩ ka riboti iria maheanaga cia arũme rĩngĩ cionekaga tarĩ cia kawaida. Nĩwe wathiaga kũrĩithia, na nĩ athiaga kũrĩithia nginya mbũri cia guka wao na cia baba wao itukanĩte, na ciakoragwo ciĩ mbũri nyingĩ. No icio mbũri ciakamagĩrwo rũru kwa njĩra ya ciara, anyuaga iria rĩa mbũri rũru, na nginya gũthĩnja kwĩ hĩndĩ mathĩnjire atĩ mbũri ng'ima na mũndũ marĩithagia nake, na matiamenyirwo tondũ ciarĩ nyingĩ. No baba wao nĩ ameraga, na ndona ta harĩ ng'ondu itarona ya guka guo, atĩ akoria, ĩrĩkũ? Ciothe ciho? Noiga ciothe ciho, ithe agagĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Nĩ ũhotani. Anjĩra rĩu rĩ, ndingĩiya kĩndũ kĩa baba, ndingĩiya ona kĩndũ kĩa guka. Na ndũgathake na mũtumia ũrathĩnja mbũri rũru mũirĩtu mena anake na kũu. Weciria ũcio nĩ ũrũme ũhana atĩa? Nĩ ũhotani ahotanĩirwo nĩ Ngai. Ona ũcio wa kwenjwo oigire menjagwo ta ihĩ, no ngĩthekire mũno tondũ ũhoro ũcio uma mũritũ na uma mwega nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo andũ aingĩ nĩ ahotanĩre mũno nĩ Ngai, na nĩ ũhoro ũrĩa tũkwaragia rũcinĩ.
Uguo nĩ ũrĩ na ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho. Ona ũmũthĩ rĩ, nĩ kũrĩ na ũndũ watinda naguo ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ona niĩ ndĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga nĩ wona hinya wa Ngai. Nĩ ndiĩ andũ mendaga kũ experience Ngai atĩa. Ona niĩ harĩa ndatinda nĩ nyonire hinya wa Ngai. Na nĩ nyonete ũhotani wa Ngai. Ona we harĩ ũrĩ anĩrĩra ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ message imwe cingenetie mũno na ingĩ nyingĩ. He mũtumia ũngĩ nake ũnjĩrire atĩ we ekĩraga kĩnyatha kĩa brother yake akoimĩra tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Atĩ ndekĩraga kĩnyatha kĩa brother yakwa ngoimĩra tondũ ndiarĩ ũndũ ũngĩ ndatigĩtie. Bwana asifiwe sana. Na ndioragio. Ndagĩkora andũ nĩ arathime, na ndagĩkora andũ mena hinya wa Ngai, na ndagĩkora andũ nĩ atoranĩrie. Ũngĩ akĩnjĩra ũhoro wa iratũ, arekĩrire iratũ arĩkia form 4, tondũ nginya ona secondary magĩthoma kũrĩa mathomagĩra icagi-inĩ gũtiathiagwo na iratũ, na nĩ secondary. No akĩnjĩra we nĩ mũkũrakũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩonete ũhotani wa Ngai kuma harĩa ambĩrĩirie nginya hau. Na ndaramenyaga atĩrĩrĩ, atĩ nginya hau akinyĩte rĩ, nĩ Ngai ũmũhotanĩire. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenjĩra nĩ angĩakuĩrĩire kwa mũrũme. Nĩ angĩakuĩrĩire kwa mũrũme nĩ stress na mbara ĩrĩa yahũragwo. Message icio ciothe cihengeragia maũndũ marĩa mwandĩkĩte. Na ndagĩkena mũno tondũ Ngai witũ nĩ akĩmũtharire na akĩmũhonokia na njĩra ĩrĩa Ngai ahũthĩrire. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime, na nĩngenaga rĩrĩa mũrarespond na rĩrĩa mũranyandĩkĩra message, ngona kwĩna ũndũ tũreka, ngatiga kuona ta ndĩkĩrĩ o nyiki. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ ũkũinanga ũhotani wa Ngai, tondũ Ngai ndegũtigithĩria gũkũhotanĩra. Ngai ndegũtigithĩria gũkũririkana. Ngai ndatigithĩirie. Mwathani arogocwo. Na no ngenire mũno mũno nĩ mũtumia ũngĩ akĩnjĩra ona nguo ciao cia thĩinĩ maracionire marĩ agima. Atĩ one form 4 rĩ, nĩ kũheo aheagwo. Ũguo nĩ kũrĩ Ngai. Na andũ aya kwa manjĩra maũndũ mothe, ndĩkĩrĩ o mũciari, gũtirĩ ũndũ mahithaga aya andũ, mangenagia mũno. Bishop ũtareke ngũĩre. Na matimakaga. Bwana asifiwe sana. No ngakĩra Ngai nĩ wega tondũ mũndũ ũtendete ndũngĩmũrathima. Na itakwendete ndingĩkũrathima. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩanjĩra nĩ arĩ iteke rĩa ng'ombe haha, athiĩte gũkama na kanua, na nĩ mũtĩraria cia atumia, ndiarĩtie cia arũme. Arũme ndũĩ matihiũha kwaria, metagĩrĩra ng'ombe mwarie reke ndĩmũhe thiri. Tiagũthirwo nĩ ng'ombe haha, aingĩrĩte njoku, twamĩtaga ndĩri na kũngĩ makĩmĩtaga njoku. Atĩ akaigua nĩ ahũta. Mamu wao ndarĩ aroka, baba wao ndarĩ kuo. Akĩigua nĩ ndahũta mũno ni. Thito gũtirĩ kĩndũ, no mena ng'ombe. Akĩmenya ĩno ngũnyua iria. Rĩu rĩ ndakĩoire gakaihũri kana gakombe akamĩre ho. Wekire ũrĩa onaga gacaũ gagĩka. No aiguire iteke na njĩra nĩ atwarirwo thibitarĩ na agĩikara mũno, tondũ nĩ ainĩkire rũbaru rũmwe. Bwana asifiwe sana. Andũ aya maũndũ marĩa ũmũthĩ nĩ mwathondeka mũthenya wakwa mũno, mugire mũngenie. Akũigua iteke nĩ ng'ombe na agĩkinywo kũgũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ndera Ngai nĩ thengio
tondu twaragia uguo ni tondu wa ndugu na ni tondu wa kumirania ngoro na Ngai. Mwathani arogocwo nigetha tuhote kuraha mawiko ma Ngai. Na tocio wakuonga ng'ombe nie ni thekire muno tondu nyuma handu nyuma mbise thekire ndoma mbaru ndariganirwo nginya ni uria ngwikaga. No ngakira Ngai ni thengi tondu riu ndangioka ng'ombe eno ndu wa kwira Ngai ni thengio. Yesu ni matata Teresa na ti mundu rome ni mutumia. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime ariu na reithe witu na ni wega ni tondu haria hatari uhoro niho uhoro haria honeka ta hatari uhoro niho uhoro koragwo iganĩire wega. Na ni wega ni tondu wa maundu macio mothe mu comment inbox ini yako na ngera Ngai amurathime na muririkane. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku na no gukirime gukirutaga wira makoiga atiriri waganu na ni hindi uraingihire tondu o maturite makomete gitanda kimwe na brothers ciao amwe maguru-ini na amwe mwena wa mutwe na makomaga atatu ati ona me secondary na me college ri makomaga hamwe. So na andu matiakoragwo na meciria mariri ma waganu uri kuo riu. Bwana asifiwe sana. Nona fiu ni Ngai tondu ona ngwataniro na gukoma gikoma gitanda kimwe ona umuthi uyu mari akuru tondu athire ni akuru uria munyinyi wao akire na 40 kindu mendugo muno. Brothers na sisters andu mendugo ndugu itari ya guthukia ni kwendu magiaga ndugu ya guthukia no mugie ndugu na iyo sister ya guthukia mucii wa iyo sister ya guthukia mucii wa iyo brother no mugie ndugu na iyo brother mugathukia maundu mandu no ni ndugu njega muno anjirire twi ndugu piu na my brothers na my sisters ona gutiri witikagira kuigua uri ungiena thina na ngwataniro iria ikoragwo gwitu ni numu muno na nitucokagiria Ngai ngatho na akijira ithuothe turi ahonoku nginya baba witu ni muhonoku mami witu ni muhonoku na memwe no ni akuru muno no ni nyonire kweli ni uhotani wa Ngai. Ni uhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na umenye ekujiraga brother ya ore mukuru atigire guthuguma munene amagiite na niwe mukuru. Bwana asifiwe sana. Ona ni okagirio na mamuthekagirira muno no muthe no ni muthuri riu ukiri na family yake na ni agitetwo guka. Ciana iria ingĩ nyinyi tirathuguma no uyu mukuru athugumire uriri na ni mundu rume agacoka kamera ni kurirwo arora kona ni mani uhotani. Ngai ni ahotanĩire andu. Bwana asifiwe sana. Uguo onawe wina undu ungira Ngai ni thengio niguo tondu uguo tiguo wari na warora ukona gatagati-ini kau muthuri ucio thugumaga uriri ni kuri makuire ni kuri monjire no inyu mwe muoyo nigetha murahage mawiko ma Jehova nigetha muonage uhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu ni aritha na ugienjira ni mathire kundu makiingatwo tene muno mathite kwirorera mubira wa World Cup tondu TV yari imwe itura rimwe makirwa i family yanyu no ngani ndikaingire guku tondu ni kuingiria ndutu nyumba na ni mama tiingirire ni tondu mubira weroragirwo ni na hindi ni ga TV karia kari ithori mwe ka black and white niko marathi kwirorera mubira riu ati maikarire ndirica-ini uguo macuthagiriria uguo na ni mariganagirwo ni maingatirwo ati me hau uguo njari goru yaingira makoigiriria mwene akoima ihenya nao makora riu ona ni tao maragithaka mubira ekujiraga aroraga undu ucio ima mundu rume aroraga undu ucio akarigwo ni atia akera Ngai ni thengio anjira fiu bishop ucio ni uhotani wa Ngai
ini mwe tuhotanirwo nginya kundu tuonagwo ta tutangikinya tuhatanirwo tugakinyio kundu lefo iguru muno aciari itu matari thiini wayo ira Ngai ni thengiu ni tondu wa uhotani wake ni tondu wa utugi wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uiro murutirwo ni mutumia umwe ndaigua wi watha muno matigirwo mari ciana nyinyi ni aciari ao na matigitwo mari atatu. Brother yake ali class 5 tondu aciari makwite ni road accident. Riu no na class 5 na matiganite na miaka 3 na mwaka umwe magigitigirwo nyumba teno. Brother yake akigeria kwirwo moime ku mathi gwa soso wao akirega ne class 5 akimera ihi kia tukwira guko na ciana citu ajira mabanganaga umwe kumira tene thukuru makagayana wewe imira tene wira waku ni guthie kunango na riria brother ya wa marerire akimarera makigana magitwika andu nginya na kwiyethera mawira akihuruka kihurukio ni mwathani ona ndahikaniti riu matigirwo mari na sister yake. Riu ni mahoyaga Ngai makera Ngai na rikorwo no tuigue handu my brother ari na kana na hauja. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo no tuigue handu ari na kahika na kairitu. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ariu na areithe witu uhotani wa Ngai ni muingi. Tungitua kuraha mawega ma Ngai ona no guki. Ngai witu ni aritha. We nawe ni rugano rwaku uraregana ruo. Wambui wa mucene ni aheanire rwake na ndinamuhe ruothe rwa ndaa. Riu uri wa imagine mundu uria warutaga ndaa ri ukarigwo no. Bwana asifiwe sana. Uguo ithuĩ twĩna ũndũ ũngĩtũma tutare irathimo cia Ngai na twanĩrĩre tuge nĩ ũhotani wa Ngai, twanĩrĩre tuge nĩ hinya wa Ngai, twanĩrĩre tuge Jesu nĩ arĩ hinya, Mwathani arogocwo. Hena kũndũ Ngai akũrutĩte, hena kũndũ Ngai akũhotanĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu hau ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ũremenya na nĩ ũretaũkwo. Nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega kuona hinya na ũnene wa Ngai na ũhotani wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ona ni no ndirikanire hindi haria twambĩrĩirie kanitha haria Zimmerman, hindi ndagĩrire mutumia stage na tondu twagĩikaraga kũu ngĩmũgĩra stage tondu nĩ anjiguĩte ngĩhunjia kũrĩa Soro FM na nĩtwagĩũkaga na mutumia wetagwo Lucy Wahome na Apostle Sadlaka Kahonoki na Paulo Njoroge Merigothi. Mutumia ucio agĩkĩigua ũrutani nĩ warituha na akiuga nĩ egũka kũnjetha. Oiga nĩ egũka kũnjetha rĩ ngĩkĩmũgĩra stage tondũ akĩrĩ na mũndũ na gwĩtũma mũndũ stage. Ndio ni Saturday nĩguo twakoragwo na huduma maingĩ. Agĩũka tũkĩingĩra plot-inĩ, tũgĩkinya stairs ni akĩnjũria atĩrĩ, tajira atĩrĩ Pastor John, tarĩ nyũmba tũrathiĩ. Ngĩmwĩra we nĩ nyũmba na no kanitha. Twarĩ nyũmba ya 2 bedroom. Akĩnjĩra niĩ ndirĩ mwaganu ũguo ũrenda gũthondeka. Ndũngĩndwara gwaku
ati tuthii ukandungatire kuo na riu ri nwamenya ni protein na ndurenda nirire tondu cio me hau neighbor ni maraigua ukamwira ihi guku ni kwendu mokaga ku magoka ku guku nyumba ya 2 bedroom nikuo tungatagira andu he ngicenjia ihoya ngira Ngai he handu hatekuhurithia na riu kwanjo menye ni atumia aria managirira na maragia magitaga matako guku nikuo rende ino niyo kanitha kiarie kahora tondu wa neighbors uguo ri kuri no hotani wa Ngai ona gukona wabici teno ni hotani wa Ngai mwathani arogocwo kuri undu ngituma njire Ngai ni wega biu akianirira akijira ndekuingira na ndekuingira na niwe woigite mweri ucio aroka kuriha horo ningoka rucio na ningaguteithia kuriha horo ona ni nyumba ndamirihire agorire muthenya ungi njathaini tugitheka muno akijira ndarorire ngiona nyumba na maundu maria meragwo na uria kuri ngimenya we ona hendi kuingira na nie ndi mutumia wene Bwana asifiwe sana riu ri kuri no hotani wa Ngai alafu ndukanoneta undu uraconoka niguo wibire-ini wa Ngai urageria kuharira kwira mundu kiarie kahora tondu na neighbors ri umenye muri uthu kiarie kahora ni guku magiukaga ona kondu gukiingira ri reke tukihoere stairs-ini tondu ndi huthira ya gwika ati ya gukihoerwo haria twangitunganira na mundu ureciria ni megukinya ndikumenda na nyumba yari handu thiini gukwirigicirio ni nyumba ingi hinge maitho nyone andu moimete na guku na aria angi na guku munyingirie guku kia hinya we na aranirira ayaragia ikahora ari na reithe ritu hindi ingi neke uguo ri ni kuri hindi ukoragwo uguo karora kona nigetha no kinya haha ukinyite ri ni hari na thogora urihite ni hari na karuo uiguite na ni hari na thoni ugereire thiini wacio Bwana asifiwe sana nini dijera muko muhana kwanirira uguo tukiaria na inyui tondu ti wega tondu njokaga naku thutha ucio Bwana asifiwe sana uguo ri ona kigongona kia Ngai kiri na uira wa hotani wa Ngai ona we wina uira wa hotani wa Ngai niguo horo uria tuma naguo rucini Bwana asifiwe sana na waneneha muno ni tondu wa thimu ici maundu maria Ngai ekiire andu Ngai witu ni mwihokeku kuri wajira atiriri roriu orori thaici twahoire nake Kawangware aikarite miaka 9 kihiko-ini na igoti ria muciĩ ni riuru mother-in-law father-in-law brother-in-law sister-in-law aria matari tha makiuga ingatwo na agitwo nyumbu muthuri akiuga atiriri niyo ndendaga iyo mwata nyumbu ri niyo ndendaga na nie nderite Ngai ahe nyumbu nyumbu ri ni barathi ni guciarithanio kwa barathi na ndigiri na ndiciaraga Bwana asifiwe sana muthuri akirugama na mutumia wake akiuga no nyumbu niyo ndendaga ni ndonete kwari na atumia acio mwendaga no acio nyu mwendaga ri thiei mumagire
akirwo nĩ mamu wao nĩ ndũkwaga kũndua. Akĩmwĩra gũtirĩ andũ twandĩkanĩire mama, ciana iheanagwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwanake akĩra nyina ũguo, akĩra ithe mwaingata ũyũ mũgũkua inyuothe. Nĩ ndathiĩ wĩra no ndakora atarĩ kuo, muonanie mũndũ harĩa gũthikwo. Na ndoiga ũguo mũthenya barigici. Haiya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No niekĩra ngoro yakwa hinya mũno Thinashara na 47 akĩnjĩra ũmũthĩ ũyũ ena mahathana na mĩeri ĩno ĩrĩ kuma aciara, kuma agĩa twana, atiũkire ngĩmwĩta ngĩmwĩra maithori maya Ngai nĩ amakinyia mũthia na niĩ tũtiũaine, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene mũno igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Na agĩthiĩ. Na tũkĩrĩkia, anjĩrire Bishop, niĩ ndĩ na mahatha, ndĩrongithia kahĩĩ na kairĩtu. Kwĩ Ngai ũhotanaga, kwĩ Ngai umaga ciugo cia andũ ake thutha. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai wĩgocithagia ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩaku rĩakinya, ũhotani wonekane no ũkuonekana. Ekũnjĩraga aciari ake tondũ makĩrĩ ho a mũthuri na aciari ake nĩ mamũhereire mũno. Tũtiũĩ Ngai nĩ agarũranagia maũndũ. Tũtiũĩ ithuĩ twahũthagĩra Ũgĩkũyũ. Tuoe mũtumia hikia ciare tũrekere. Na rĩu andũ manakĩhoya mũrekera githĩ ti ũmarekere. No tũrere. Ciĩ ma tũrere wega na nĩ ũkũgacĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩkorwo njambe ndĩeyũmirie. Ũguo kũnja nĩ kũrĩ ũhotani wa Ngai wonekanĩte ũtũũro-inĩ wakwa. Na aciari mũtigae gũsupport ciana iria ireka ũru. Atĩ tondũ nĩ mararĩa na mũkanyua, nĩ ũciarĩte. Nĩ ũciarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha ari na ithe witũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra haha ena mĩaka, anjĩra na mĩaka kĩ? 58. Yejire 68 kana 58 nĩ ekũnyandĩkĩra nĩ ekũnjĩra. Agĩire nda thukuru gĩthomo kĩrĩa gĩa tene. Akĩrwo nĩ mamu wao nĩ ekũrutithio nda. Akĩũra agĩthiĩ gwa tata wao. Akĩra tata wao ndĩna nda. Na mami arenda tũmĩrute. Bwana asifiwe sana. Mami arenda tũrute nda ĩno. Na niĩ ndikũruta mwana wakwa. Akĩrwo nĩ tata wao gĩikare haha nĩ ngũkũhiũhĩria, marigũ nĩ maingĩ. Na agĩthamĩra gwa tatawe. Tatawe agĩtumberia mũirĩtu ũcio, akĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgĩa mwana, akĩgĩa mwana, akĩmwana nĩ ũgũcoka thukuru. Mwana ndĩremetwo nĩ kũrera. Akĩmwĩra nĩguo tata. Nyina akiuga ndekũmũrĩhĩra, ithe akiuga ndekũmũrĩhĩra, agĩcoka thukuru. Atĩ agĩthoma na agĩka wega mũno. Bwana asifiwe sana. Na ekũnjĩraga thĩinĩ wa bũrũri wa Germany, mabũrũri macio we. Mũirĩtu ũcio eragwo arute, ndagĩire mwana ũngĩ. Ndagĩire kana kangĩ, nĩ ahikire, agethaga nginya nyeki-inĩ nĩ kagire. Agethaga nginya marigũ-inĩ nĩ kagire. Akoria maitũ, mami, to nyina arĩ oho. Wanjĩraga ndute na ndarĩ wa itumbĩ rĩmwe. Wanjĩraga akamwĩra ndũnjohere mwana wa niĩ katarĩ ndaimono. Nginya nahe andũ nyina amũrire no itherũ ndarĩ narĩo ndenda nyone kana nĩ wendete mwana. Ndori mũciari rĩ egũkiuga sorry rĩ ndatindĩkagwo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũhotani wa Ngai. Mũtumia ũcio anjĩra nyonaga ũhotani wa Ngai kũmia mũtwe gwakwa ona ndĩ mũirĩtu mũnyinyi. Ingĩoragire mwana na Ngai nĩ anyumire mwana ũngĩ. Bwana asifiwe sana.
gutire mundu utari nondu ahotanirwo ni Ngai naguo. Bwana asifiwe sana. Riu nani ri ithe ndwakeigua no ngikenaga riria uranjira tugatungana wabici njatha-ini tugatungana guku na nduguka ukiugaga mbu na nduguka ona woka waritia wanereire ri riu ndiretigira no ngwirire ukire tondu ni studio. Mwathani arogocwo. Ari na ri ithe witu rekei twire Ngai ni thengio ni tondu wa maundu mothe na tugie atiriri uyu ni uhotani wa Ngai, uyu ni hinya wa Ngai, uyu ni riri wa Ngai, no uyu ni wihokeku wa Ngai na Ngai ni atoraniirie andu. Itanjira atiriri we ni weciragia tongikorwo na gakari gaku uratwarithia wi mutumia kwanja wacoka waririkana na kwanyu mucii nuonaga tongikorwo ukihota tarora ngari uratwarithia na wareretwo na hurubaru ukigira miramba na kuria kianda. Ndwire Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Wire Ngai ni thengio. Na niwamenya athuri atene aria magurire ngari tene ri moigaga iritu matikarutwo ngari ni tondu nimegutuika maraya. Ndikano ni ndari andu maigana ona ndikoma gweta haha tondu wa maundu magitiganite. Nie ndito mutumia kwa ngari athio maraya nayo ndingimuruta. Umuthi ona nio mararuta athuri ngari alafu kwi hindi ngari yario ya muthuri tu. Athuri mari ori moimire kihembe-ini kia uki magiuka ithano-ini ria gwatura ngũ ithano-ini ria muthuri ona wathi kuhoya no nginya muthuri ambe urio banga ni wa muthuri woka kuhoya banga no nginya ambe ahoyo rutha na ni kwari uru meguka kurugamirwo rikie gutua thara moe banga wao magiuka ngari makiuga ngari itikarutwo ciana ni ciao itikarutwo atumia. We akorire maracitwarithia biũ rĩu. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Githĩ ndũĩ na mamu wanyu ndoĩ ngari tondũ ndarutirwo nĩ baba wanyu na nĩ ĩnjimĩti nĩ angĩamenyire. Ũkaigua mũtumia na nĩ ndonire handũ ha mbara rĩ ndigane na thoguo. Bwana asifiwe sana. Ndonire handũ ha ũru rĩ ndigane na ũndũ ũcio. Na nikio kwina ngari cia tene ni ciahoyagirwo uru ni atumia igatura hau cigirirwo mahiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ atuhotanĩire. Ũguo rĩ twĩna ũndũ tũngĩra Ngai nĩ thengio na nĩyo nĩguo ũndũ ũrĩa tũkwaragia kĩroko mahau-inĩ ma rũcinĩ na twagĩcira na ndagĩkena nĩ tondũ wa kuona comment icio andũ makĩnjĩra nĩma nĩ ũhotani gwitũ twekire gwitũ twekaga gwitũ twarumagwo ta he ũnjĩrire nĩ atĩririo hĩndĩ ĩmwe na ageni oigĩte anake ageni marathiĩ kũmũcerera na hau gatagatĩ-inĩ ka anake acio ageni harĩ wamwendaga no akĩmenya tene andũ marĩ mĩtugo andũ tene na marĩ ogĩ agĩthiĩ kũhoya rũgĩo nĩgetha akĩrugĩre ageni ake. We akĩũrio nĩ mũtumia ũrĩa atĩrenda kĩ rũgĩo nĩkĩ mwĩna kĩo nĩ ageni maroka kũnjerera anake atano na hau gatagatĩ-inĩ ga cia atano niĩ ndĩrona ng'ania wa ng'ania ataranyenda na mũtumia airĩtu ake magĩrĩire ciana riko-inĩ rĩu kuona ta ekũheo rũgĩo atindire hau rĩu matiakĩrĩire cabaci. Nĩ ũhotani no ndagire kũhikio nĩ mwanake ũcio moranĩtie nake atĩ tondũ nĩ oimirwo rũgĩo. Ona woimwo rũgĩo rwa kũruga cabaci kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku nĩ gĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Ona wagererio ruo-inĩ ona wagererio thĩna-inĩ kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ egũkũhe nĩ egũkũhe na kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũnyita na moko maku nĩ ũkũnyita. Ariũ na arĩ ithe witũ Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũgĩage na ihinda rĩa kwambararia Ngai tu na gũcokeria Ngai ngatho tondũ gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai witũ ta rĩa gũcokia ngatho. Ũguo twĩna ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ thengio Mwathani
ona nĩ gũtũma tũririkane kũrĩa tũrutĩte. Ona ũngĩririkana ũrĩa wathomaga ũgĩikagia gĩtheri mũhuko rĩ na kĩna maĩ rĩ, Bwana asifiwe sana. No mũgathiĩ gĩtheri kĩu, niĩ ndiũĩ andũ ciana cia tene ciakĩhanaga atĩa, tondũ gĩtheri kĩu waikia mũhuko rĩ mwathiaga mũkagayana inyuothe kĩrathi, tũthanda twĩrĩ na tũboco, tũthanda kwarĩ ona wendo mũingĩ. Na hĩndĩ andũ nethamba moko mahana rangi getagwo kaink karĩa twathandĩkaga nako karamu karĩa ndiĩ kũrĩa rangi wekagĩrwo nganguo, kaiga haha rangi ũgaitĩkaga ũgeka atĩa, moko makaihũra rangi, na moko macio nĩ mũrarũmĩra andũ namo gĩtheri kĩ mũhuko. Ũguo nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai atũhotanĩire ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai witũ atũhotanĩire. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tũbatiĩ nĩ kũgoca Ngai, nĩ tũbatiĩ ti therũ nĩ gũtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe. Na nĩ ngatho nĩ tondũ waku, ngakena na ngambararia Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai akũhete, nĩ tondũ wa ũmenyo ũrĩa Ngai akũhete, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai akũhete. Rĩngĩ na rĩngĩ ona wathiĩ kũrakara, ũtanarĩkia kũrakara, ũtanoimĩria mbere ya marakara, ũkera Ngai nĩ thengi. Ona haha ndĩrarakarĩra rĩ, ndĩna nguo cia magarũrĩra merĩ, ndĩna karatũ kega, ndĩna gakari kega, ndĩna kanyũmba na kena ngasi ndiraruga na mabebe ma mbembe na mĩcakwe, mĩcogoro nĩyo mwĩtaga mĩcogoro, ndiraruga na ngasi. Ũkera ona ngĩrĩkagia kũrakara, Ngai we ũrĩa Ngai nĩ ũndirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Na nĩma mũtiarwaraga, andũ matiarwaraga, no nĩ wakoraga andũ nĩ magerera maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ndũgetĩkĩre gũthũkio mũtwe nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũrĩo mũtwe nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre kũrwara ulcers nĩ tondũ wa mũndũ, tigana nake. Kwĩ hĩndĩ nake agoka kuga wũi, ndageririe kũherithia mũtumia ũyũ wakwa, ndageririe kũmũteca, agĩkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tiga kũmaka, tiga kũigua wĩna thĩna, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 na nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 9 na Judasi 1 kamũra-inĩ ga, tũrambĩrĩirie kamũra-inĩ ga 8 tũraingĩra kamũra-inĩ ga 9 na tũraigua ũrĩa kĩimba kĩa Musa gĩatharanagwo nĩ mũraika wa Ngai na Saitani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria, na nĩ kwenda mũmũcokerie atĩ Saitani amenyire atĩa Musa nĩ akua. Saitani amenyire atĩa Musa nĩ akua. Tondũ haha ateng'erire ũguo rĩ, agĩũka kũhĩmbĩria kĩimba gĩake rĩ, kayarĩ thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa Musa. Ngai witũ nĩ mwega. Anjĩra araika Ngai nĩ agatoo nĩ makĩonagio ĩ, no ũyũ rĩ amenyire atĩa. Mwathani arogocwo. Ona Jesu akua, Saitani nĩ amenyire Jesu nĩ atuĩkana, tondũ ũkoragwo ũrĩ wendi wake kũnina andũ a Ngai, na gũkoragwo arĩ hinya Saitani kũrigwo, tondũ nĩ amenyaga andũ othe makiũrĩa nĩ manyihanyihĩrwo, no Musa nĩ ũkũrũ wamũrĩire. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ya Musa na Saitani na mũraika wa kĩimba kĩa Musa na mũraika wa Ngai na Saitani, ũmenye ngucanio ĩyo ĩna ũrutani mũnene mũno. Maũru maku, maũru maku reke manyihe, reke mawaganu maku manyihe, mawega maingĩhe, nigetha ũhote
gutoranĩrio nĩ araika matu-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Na tutigũgĩcoka na hau, no nĩ ngwenda tũcoke thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 kamũra-inĩ ka 7. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, na rĩrĩ gũkĩgĩa mbara igũrũ. Mikaeli na araika ake magĩthiĩ kũrũa na ndamathia ĩyo, ndamathia o nayo na araika ayo makĩrũa nao. Mbara ĩno yoima-rĩ, Ngai akĩrekereria mũraika Mikaeli na araika ake mahote mbara ĩno. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Ndũngĩhotanĩrwo mbara nĩ mũraika wa Ngai ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ndũngĩhotanĩrwo mbara nĩ igũrũ ũtariũĩ wega na ũtarĩmenyete wega. Ndũngĩhotanĩrwo mbara nĩ ũtatũ mũtheru matarĩ thĩinĩ waku mũno. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika Mikaeli agĩtorania mbara, akĩhũrana matu-inĩ, na maandĩko ũririkane maratwĩrire no tũgũthoma, na nĩ harĩ mũndũ nake ũkomentire no kiugo kĩu atĩ indo ciothe iria marĩ nacio makĩhatwo nacio makĩharũrũkio thĩ. Ũguo-rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa ndaimono gĩatigirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩa Saitani gĩatigirwo guoko-inĩ kana gĩtĩ-inĩ kana wabici ya ũthamaki wa igũrũ. Saitani onake agĩgathiĩ thĩ ĩno ĩgĩtuĩka nĩ gũkũnjwo, agathiĩ ta mũgeni. Ona ndĩramenya kana nĩ kwagarũranĩrio kana gũtigarũranĩtio. Mũrango gakĩrorwo ndarĩ ũndũ ũyũ wa igũrũ, no nĩoĩ nĩ kwarĩ igũrũ. Akĩharũrũkio thĩ hamwe na araika ake. Nĩgetha ũhotanĩrwo nĩ Ngai, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, no nginya meciria maku makorwo me matheru, no nginya ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru, no nginya ũkorwo ũtatĩtikanĩtie ũhinga. Ta ndĩroragĩra andũ amwe ngarora mũndũ ngamũiguĩrĩra tha, kamũrora ũguo tu karuru ũyũ-rĩ erekeire kũ, na nĩguo ena ũhinga mũingĩ, nĩguo ena rũthũrũ rũnene, nĩguo aretua nĩ mũũgĩ. Arabu ndona kĩndũ kĩũru ta mũndũ ena ũhinga na nĩ aretua nĩ mũũgĩ. Nĩ aretua nyamenya, nĩ kĩndũ ũgwati. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũgwati. Na agacoka agetua nĩ mwega. Maũndũ macio manyitana, akĩgeria kũ-proof we nĩ mwega no nĩ gwĩtua, akĩgeria kũ-proof maũndũ marĩa arageria kũhitha, ũhoro ũkaritũha. Ndũngĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai ũtitikanĩtie. Nakorwo ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkwenda kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, iga maũndũ mothe thĩ. Ona ũngĩthiĩ mbara na mbara ĩno ũrenda ũrũĩrĩrwo nĩ Mwathani, ũnyitĩte bango, Ngai ndangĩkũrũĩrĩra. No ũngĩiga banga thĩ wĩre Ngai ndũĩrĩra niĩ ndĩ moko matheri, Ngai nĩ egwĩkĩra ũhotani moko-inĩ maku, na mbara ĩyo kũmĩrũa, tondũ nĩ wamuonia we ti banga ũrakũrũĩrĩra, we ti ithanwa rĩrakũrũĩrĩra, we ti ndotono ĩrakũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Nĩgetha Ngai atũme mũraika wa gũkũrũĩrĩra, no nginya ũkorwo ũĩkaine matu-inĩ. Nĩgetha Danieli arũĩrĩrwo irima-inĩ rĩa mĩrũthi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ akonfamirwo igũrũ, na ti itherũ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Ũguo igũrũ rĩgĩikũrũka kũrĩ mĩrũthi, rĩikũrũkaga kũrĩ mũndũ wao, kũrũĩrĩra mũndũ wao. Mũraika wa Ngai agĩtũmwo agĩũka agĩkiria mĩrũthi, tondũ igũrũ nĩ rĩa confirmĩte mũndũ gwĩtwo Danieli. Nĩgetha Ngai andũĩrĩre niĩ na ahotanĩre, no nginya igũrũ rĩ confirm riuge mũthuri ũyũ nĩ tũmũĩ, mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ, nĩ witũ. Ũguo rĩrĩa wagĩa hatĩka-inĩ na rĩrĩa wagĩa thĩna-inĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, igũrũ no nginya rĩrĩkũrũĩrĩra.
na wakorwo nĩ ũkwenda kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai iga matharaita mothe thĩ. Mwathani arogocwo. Ndũgũ ingĩ nĩ cio hinga, tondũ ndũgũ ingĩ nĩ cia njukũ, ndũgũ ingĩ nĩ cia rũmena, ndũgũ ingĩ nĩ cia rũthũũro, no ndũgũ njega nĩ yaku na Ngai. Ngwatanĩro njega nĩ yaku na Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua-tha mũno. Gĩa ndũgũ na Ngai nigetha rĩrĩa ndaimono ingĩkũhithũkĩra ũtũmĩrwo mũraika ũgwĩtwo Mikaeli ahũrane nacio ũhotanĩrwo nĩ tondũ nĩ ũĩkaine matu-inĩ. Ngai ũyũ arokũririkana mũno. Ngai arokũhotanĩra ũndũ wothe ũragerera thĩinĩ waguo. Ngai arorũa mbara ciaku ciothe. No ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ngoro-inĩ yaku, mabataro macio wĩnamo Ngai arotũngana namo. Ngai arogwĩkĩra hinya mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ũhotanĩrwo nĩ tondũ wa ũtugi waku, ũhotanĩrwo nĩ tondũ wa tha ciaku, ũhotanĩrwo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ thayũ na ũhotani ikuonekana kũrĩ andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ngai arogũtoranĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndamũthomithirie kana nĩ twathomire hamwe na inyuĩ ũhoro wa araika arĩa marĩ ũhoti na araika arĩa marĩ hinya. Ũthingu na ũtheru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũthingu ũtarĩ ũhinga, ũthingu ũtarĩ rũmena, ũthingu ũtarĩ rũthũũro, nĩguo rwagĩrĩrwo nĩ araika arĩa marĩ hinya na araika arĩa marĩ ũhoti. Tondũ ũthingu nĩ wa matu-inĩ. Ũthingu wa Ngai ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. No ithuĩ ũthingu witũ ũkoragwo ũtariĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai atũhotanĩre. Tondũ ũthingu witũ nĩ ũkinyaga handũ ũkahĩngwo, ũkera mũndũ nĩ ũkũnjĩtĩkia, wanyonete ngĩhĩtũka we. Ngũkũhoera, kwanja ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, ũkamenya ũcio nĩ wa kuma kwa ngoma direct. Ona mũhunjia, ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, atĩ nĩgetha ũharagane, nĩgetha ũthire, nĩgetha ũkue, nĩgetha maikarĩre itĩ ta ici, kana moe wabici ta ĩno, kana moe makanitha, ũcio nĩ wa kuma kwa ngoma direct. Ucio ni agenti wa ngoma. Bwana asifiwe sana. Mũraika wa Ngai nĩ thayũ. Mũraika wa Ngai nĩ gĩkeno. Mũraika wa Ngai nĩ akiragĩrĩria. Daudi ndarĩ hĩndĩ ahoire Saũlũ akue. Na nĩ wona nĩ anyarirĩkire thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ mũno. Nginya Saũlũ kwĩ hĩndĩ ageragia kũmũikĩria itimũ amũthecithanie na nyũmba kana na rũthingo akue. Nĩ amũteng'eragia mũno, no ndoimire orotete mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. Ndoimire orotete mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Na kwĩ hĩndĩ Ngai anengeranaga Saũlũ moko-inĩ ma Daudi, agathiĩ nginya agatinia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, gakomete atekwĩigua kĩng'orota. Bwana asifiwe sana. Nĩ aracoka akamũkĩria kamwĩra ta-inĩ, korwo nĩ ngwendaga gũgwĩka ũru rĩ, uma mũneane moko-inĩ makwa. Ũngĩkona mũndũ ũrakũhoera ũru, ũngĩkona mũndũ ũragwĩciria ũru, mwĩmenyerere mũno, tondũ mũndũ ũcio no akorwo nĩ wothamaki wa nduma. Mũndũ ũcio no akorwo nĩ wothamaki wa Saitani, nĩ wothamaki wa Ndavathia. Bwana asifiwe sana. Tareke twarie ũhoro wa mũcukani. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ wanacukwo nĩ your sister kana your brother kũrĩ your mom? Nĩ kaũndũ karĩkũ wanacukwo nĩ your mom kũrĩ your father? Kana ũgĩcukwo nĩ your father kũrĩ your mom? Nĩ kaũndũ karĩkũ?
waiguire atia? Na nĩ wamenya kwĩ hĩndĩ ciana ciaherithanagia, warĩa cukari ũkerwo nĩ ũgũka kugwo, kana uhe mũgate waku ndikoige. Bwana asifiwe sana. Njuko ici cia mũcukani, nĩũĩ njuko icokete festry, nĩũĩ njuko icokete mawabici ma kanitha, nĩũĩ kũninana na ũragani ũcokete kĩgongona-inĩ. Tondũ Saitani nĩarekereirie roho wa njuko thĩinĩ wa makanitha. Saitani nĩarekereirie roho wa njuko thĩinĩ wa andũ. Saitani nĩarekereirie roho wa njuko ariũ na arĩa ithe witũ kũrĩ andũ arĩa ũtangĩciria. Tareke ndĩhũthĩre kwaya gũkorwo na ũtinda gũkĩaria cia gĩthire. Niĩ ndũngĩmakio no ngĩciaria maita ngiri ĩmwe thutha wa ndagĩka ĩmwe, tondũ ndwanjũĩ na ndiakũĩ. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo mũikaraga thĩ kwarĩrĩra. Nĩ ndakũrire he mũthuri mwe waragĩrĩrwo festry, mũtumia wake akĩigua. Njuko ciacokire kanitha, njuko ciacokire festry. Mũtingĩthoma kiugo kĩa Ngai mathaa 10 no nginya mũrĩhĩtũkia gacuko ka mũndũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũtingĩrutanĩra ũira mathaa 30 no nginya mũriuga nĩoka mwene mbeca. Ndio tũtũrecera wagĩũka. Igũrũ rĩtingĩkũrũĩrĩra. Araika aya me hinya matingĩtũrũĩrĩra. Nĩ tondũ nĩmĩ citũ iraria maũndũ mataragocithia Ngai. Nĩ tondũ mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ irakarĩtie Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũcukani ũyũ atũcukaga kwĩ Ngai, kahĩtia gothe weka ona karĩa ũreciria ndũnonekana. Ateng'eraga na speed ya 200. Ngai agĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki akaigua kĩmundu gĩũkĩte kũgũgũka. No, nĩ Saitani. Wagĩra kĩ? Ndoka gũthitanga ng'ania wa ng'ania. Nĩkĩeka nĩaruma ng'ania. Saitani oragia ũngĩhĩtĩtie athiaga gũcuke. Korwo njuko cia ndaimono nĩ iguũragio ũrĩa tũguũragio maũndũ marĩa mehitho-inĩ nĩ Ngai. Ai, andũ aingĩ ona matingĩrũgama mathamba hu-inĩ. Nĩ njuko, nĩ rũmena, nĩ rũthũũro, nĩ ũndũ ũrĩa macukĩtwo na maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Menya Saitani nĩ agũcukaga. Rĩrĩa woima wega-inĩ wa Ngai na rĩrĩa woima kiugo-inĩ kĩa Ngai, Saitani agũcukaga mũno. Na ateng'eraga piũ akinyie riboti atanariganĩrwo. Tondũ no gĩthuri gĩkũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wonaga kwanyu wĩra-inĩ mũndũ wĩ njuko. Ũcio mũingĩraga rĩngĩ shift ĩmwe nake ona ũkenaga mwacenjanio. Oragio ngĩitĩte ndawa na gaciko, athiĩ akere mũnene. Ũrohitio rĩo nĩ mũtũmerie kapanado ũtarĩ na prescription. Nĩ ũgũthiĩ kuga he ndawa ũiyaga ũkanyua. Na kwanja ciĩte cia kũrevia. Na nĩ kũrĩ andũ macukaga mũndũ na njĩra ya kũmathũkĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho. Na andũ aingĩ arĩa me njuko, Bwana asifiwe sana, makoragwo makĩgeria kwĩyendithĩrĩria. Nĩ marĩ roho wa kwenda kwendwo. Mũndũ wothe ũngĩkaigua wĩ njuko ũcukaga ng'ania nĩekire ũru, nĩ arĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria. Nĩ arĩ roho wa kĩbũbũĩ. Kĩbũbũĩ gĩakaga nyũmba thĩinĩ wa nyũmba. Gĩtiũĩ gwaka nja.
nĩ ũrona kĩbũbũ gĩakĩte nja haha nja atĩ hau ũguo wakora ĩyo nĩ nyũmba gĩakaga kũrĩa wakĩte na gĩkageria gũkuonia andũ gĩkũratha ĩyo spider web wega kũnjũ nĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe wĩ njuko nĩ arĩ roho wa kwĩyendithĩrĩria. Na rekei ndĩmwĩre ndũkanamakio nĩ mũcukani, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũcukaga, ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthitangaga. Makio nĩ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Mũcukani agũcukaga ndagĩka na ithaa na agagũcuka biũ tondũ nĩ mũndũ wa kũgeria kwĩyendithĩrĩria. Aya magũcukaga kũrĩa nene makĩgeria kwĩyendithĩrĩria kũrĩa nene marore kana hihi no maheo promotion. Na mũndũ wa gũcukana nĩ mũndũ wĩ njambio. Mũndũ wa gũcukana nĩ mũndũ ũrĩ njambio nyingĩ mũno tondũ nĩ mũndũ wa kwenda kuonekana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Na niĩ ndingĩrutĩra mũndũ ũira. Ũira wĩrutĩre, ona nĩ ndĩrutĩre wakwa. Nĩ waigua? Ndũkanarutĩre mũndũ ũira. Ndũkaneyendithĩrĩrie he mũndũ ũrahũthĩra meciria maku, ũrenda gũtamba nawe. Noguo nĩguo andũ matariĩ. Ona arĩa mũciranĩirwo nao mendaga gũtamba nawe na nĩ wega. No roho wa ũiru na roho wa njuko nĩ warahũkaga. Ngai nĩ atũteithie. Ona tũkĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte, tũmenyerere mũno tũtikae gũthũkia, tũtikae kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ tondũ no rĩage gũtũrũĩrĩra. No twage gũtũmĩrwo araika me hinya na araika marĩ ũhotani na araika marĩ mĩtũkĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩanyu, arothamaka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai ũyũ atũũre mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ nĩmĩ ciao cikoragwo ciyũrĩte roho wa mũcukani, na ngwĩciragia nginya na ũhoro wa meciria. Nĩ kũrĩ andũ magwĩciragia ũru kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ maragia ũru waku. Ũcio nĩ mwĩtĩi, nĩ arĩ ũiru. Tani nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩ ndĩ ũiru na ndĩ mwĩtĩi, na nĩ thĩna waku. Hiyo ni shida yako. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũteithie. Tawe nĩ kũrĩ andũ moigaga ũrĩa moigaga tũrĩ ũrutani-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moigaga ũrĩa moigaga, matikana kũmakie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana, na matigana kwĩhotanĩra, ona matiacokire kuona kũndũ rĩngĩ gwa gũikara kũu igũrũ. Saitani na andũ ake matiehotanĩire, na matigana gũtigĩrio ona kaploti ka 40/80 ga gũikara kũrĩa igũrũ. Maheririo biũ, meheririo biũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩao gĩatigirwo kũrĩa matu-inĩ. Ndũkanagĩe na meciria ma kũnina wĩra wa Ngai ona ũngĩkorwo hĩtĩirio. Ndũkanagĩe na meciria ma kũnũha wĩra wa Ngai. Ini ũĩ ahunjia nĩ tũgacira mũno, nĩ tũgacira mũno.
Ndirarorire kanitha ndirona ihana kambuni. Kanitha ihana kambuni. Na iraoparetwo ta kambuni. Iraoparetwo ta kambuni. Ngai akagirwo handu. Ndirikanaga tukiamurwo ria murare mbere. Twahingagirwo thikũ 40. Ugaikara kuu ukirutagwo ni athuri ugithomithagio. Ona kuria ndurarĩaga kana ukanyua wega. Muthenya ucio kihoyagirwo kigwetagwo. No gatagati-inĩ ka maũndũ macio kwari andũ marĩ na roho mũru. Kwari andũ marĩ na rũrĩmĩ rwa njuko. Na kũrĩ andũ mahotomeire hau na kũrĩ andũ mainũkĩire hau. Kũrĩ andũ magaire ũũgĩ na angĩ makĩgaya kĩrumi. Rĩu nĩwe ũkwenda kũmenya, ũkwenda kũgaya ũũgĩ kana ũkwenda kũgaya kĩrumi. Kĩrumi gĩticiragĩrĩrwo na gĩtirũagĩrĩrwo nĩ mũraika Mikaeli. Nĩndĩcirĩtie ũhoro wa kanitha wa Ngai mũno. Na ndirakora kanitha ũraoparetwo ta kambuni. Na Ngai nĩatũteithie. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 9. Atĩ nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩharũrũkio nĩyo nyamũ ya thĩ o ĩrĩa ya tene. Na noyo ũrĩa wĩtagwo mũcukani nagetwo Saitani. Nagetwo Saitani ũrĩa ũhĩtithagia kĩrĩndĩ gĩa thĩ gĩothe. Agĩkĩharũrũkio othe onao araika ake makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Githĩ sorry. Ngai nĩ mwega. Makĩharũrũkanĩrio hamwe nake. Githĩ ndwamenya nĩ tũrathomete ũhoro ũyũ. Na nĩ ũĩ kũharũrũkio gwa Saitani thĩ igũrũ nĩ rĩacaire. Igũrũ rĩgĩcaya nĩ tondũ wa thĩ. Tondũ mũndũ wa njuku nĩ wa njuku. Mũndũ wa gũcukana nĩ wa gũcukana. Mũndũ wa rũmena nĩ wa rũmena. Moigire ona thĩ nĩ kwagĩa na haro. Kayo na thĩ nĩ kwagĩa na haro ĩ. Tondũ mũtũcuki ũrĩa tũcukaga harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ arũrũkie thĩ. Hario na arĩa ithe witũ arĩa mekũrĩa mũhuro wario nĩ mekuona thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 tũnyitithanie. Na nĩ ndaiguire mũgambo mũnene igũrũ ũkiuga atĩrĩ, rĩu nĩ gũkinyu kĩhonokanio na ũhoti na ũthamaki wa Ngai witũ, naguo wathani wa Kristo wake. Amũrĩ mũcuki wa ariũ a ithe witũ nĩ arĩkĩtie kũharũrũkio, ũrĩa ũtũire amacukaga harĩ Ngai witũ mũthenya ona ũtukũ. Githĩ ndiakwĩra Saitani atũcukaga mathaa mothe. Saitani atũcukaga mathaa mothe. Makiuga rĩu nĩ gũkinyu kũhonokanio. Thĩ ĩno nĩ ihonokio. Thĩ ĩno nĩ itharũ. Tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ ekũharũrũkio thĩ. Na ndanoga nĩ gũcukana acukanaga mũthenya na ũtukũ. O ta ũrĩa nawe ũtanoga nĩ njuku. Nĩ nyendaga kwĩhũthĩra. Tarĩu ũtanoga nĩ gũcuka gĩthirĩ wa nding'ũri. Nĩ thĩna waku. Tondũ na nĩwe ũmũbuataga. Wenda kũbuataga. Nĩwe ũmũbuataga. Nĩwe ũbuataga kĩoneki gĩake. Thondeka gĩaku. Bwana asifiwe sana. Mũcuki wa ariũ a ithe witũ atũcukaga mũthenya na ũtukũ.
atucukaga muthenya na utuku na ndatigithagĩria ariũ na arĩ ithe witũ gũgĩkaywo matu-inĩ nĩ gũkũbatara kũhonokio thĩ tondũ mũcuki wa ariũ a ithe witũ ũrĩa macukaga muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Nĩ aharũrũkio nĩngwĩtia tũmaĩ Grace ndiĩ kana ndĩrĩ nyiki gũkũ kana tũrĩ ithuothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ aharũrũkio no wĩra wake nĩ njukũ muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Wĩra wake nĩ gũcuka ariũ a ithe witũ na macukaga muthenya na utuku na nĩ aharũrũkio. Ũguo thĩ nĩ ĩrabatara ĩrutĩrwo wĩra narua narua. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 11. Nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtoria ndaimono tiga thakame ya Jesu Kristo. Ũguo tũtoragia Saitani na ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo. Na nĩkĩakuĩrĩire gũkũ mũhuro wa riũa, nĩkĩarutirwo igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha tũmũtoragie igũrũ rĩa thakame, tũmũtoragie igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, tũmũtoragie igũrũ rĩa thakame ĩno yaitĩkire, tũmũtoragie igũrũ rĩa kuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Saitani wĩ mũtorie, mũcukani wĩ mũtorie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Saitani niĩ ndĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, Saitani niĩ ndĩ mũhotanĩre mũtharaba-inĩ. Ririkana Saitani thakame ĩno nĩ theragia ya Jesu na ĩgatheria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira wao, na nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Ariũ a ithe witũ acio Saitani arekirio kũrĩo nĩ marerwo nĩ matuĩkaga a kũrega mĩĩrĩ yao, tondũ korwo no twende mĩĩrĩ itũ tũtingĩkuaga, tũngĩregaga biũ na tũgatũũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ maregaga kwenda mĩoyo yao ona matuĩka a gũkua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo tũgũtorania nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, tũgũtorania nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, tũgũtorania nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa tha ciake kũgerera igongona rĩrĩa ararutire mũriũ, nigetha tutorie hinya wa ndaimono, nigetha tutorie hinya wa mũcukani ũyũ, nigetha tutorie hinya wa ndamathi ĩno, nigetha tutorie hinya wa ũyũ tũcukaga. Ũguo hinya wa ũyũ tũcukaga ndũtoragio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ndũngĩtoria hinya wa Saitani, no kũgerera thakame-inĩ ya gatũrũme, kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Saitani agatorio na agathenga. Saitani ndendaga kũigua thakame ya Jesu Kristo ĩkĩrongorio kana ĩkĩgweta handũ kana ĩgĩtheria handũ. Atĩ ndatheria handũ haha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahekĩrĩra rũirigo rwega rwa Saitani ndakenagio nĩ ciugo icio, ndahekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia Ngai wĩ Ngai, ndatheria ariũ na arĩ ithe witũ aya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Saitani ndakenagio nĩ ciugo icio, tondũ nĩ aramenya ciaheanĩirwo igũrũ, cia nĩgetha tũhotage kũmũtoria na nĩgetha tũhotage kũmũhota. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ũgũtorania na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũgũtorania na ũndũ wa hinya wa thakame ĩrĩa Jesu Kristo araitire mũtharaba igũrũ. Ũguo wĩ mũhotani, ona ũhotani ũrĩa ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai, ũhotanĩte na ũndũ wa hinya wa thakame
ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ũkũhotana mĩrimũ-inĩ ya thĩ, ũhotane mathirĩ-inĩ mathĩna-inĩ mothe na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga atĩ nao nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ũguo nĩ tũtoretie Saitani mĩrimũ-inĩ, nĩ tũtoretie Saitani ruo-inĩ, nĩ tũtoretie Saitani mathirĩ-inĩ. Rekei tũtorie Saitani ũhinga-inĩ nĩgetha thakame ĩno ya gatũrũme tũmĩrutithie wĩra, tondũ nayo ĩraheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Thakame ĩno ĩraheanĩirwo igũrũ nĩgetha ĩtorie mũcukani. Mĩhũthĩre. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ nĩ ndĩramũiguĩrĩire tha nyingĩ mũno, na nĩ kũroka andũ aritũ rĩu. Anjĩrire we ndaruta nda nyingĩ mũno. Agĩthiĩ kũhoerwo o kũndũ kũmwe, akĩũrio nda ĩyo warutĩire kũ? Ndarutĩire mũciĩ. Anga gũgĩthiĩ. Na yarĩ ya mĩeri 5 anga 6. Nĩ ũcio nĩ mwana. Akĩrwo harĩa wamũthikire rĩ, thiĩ tũrehere tĩri wa hau. Na tondũ arenda kuohorwo, agĩthiĩ akĩoya tĩri wa hau. Tareke ngwĩre, nginya ithe, nginya nyina mathamithirio mũgũnda ũcio. Makorire tu mbara nĩ yaingĩha. Nĩ rũgano rũritũ mũno. Ndĩmũhete appointment ya next week, tondũ nĩ gakĩbuthire rĩ, thiĩ tũrehere tĩri wa hau wathikire kĩhuno kĩu. Na atĩ ũthire kũhoya ũteithio kĩgongona-inĩ. Na tondũ ndũrĩ na ũmenyo na ndũrĩ na ũtaũku, ũkarigwo nĩ atĩa werũ. Nĩ mbara ĩkuo nditũ mũno. Mwathani arogocwo. No kũgerera thĩinĩ wa thakame-inĩ ĩno ya gatũrũme, Ngai nĩ atũtoranĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũtoranĩirie. Kũgerera thakame-inĩ ĩno ya gatũrũme, Ngai nĩ atũhotanĩire. Kũgerera thakame-inĩ ĩno ya Jesu Kristo, Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. John Kanoge gaka karandi ũrĩa hana ndũranjũrĩria. Bwana asifiwe sana. Niwekaga nĩ kũndehera tũmaĩ. Ngai akũrathime. Atĩ nĩ mamũtoretie nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ ũndũ wa ciugo cia ũira. Bwana asifiwe sana. Arehereire nginya nyina na ithe mathĩna maritũ mũno, tondũ maũndũ marĩa mekanirio no moĩ. Rehete tũmaĩ thengio. Nĩ tũhiũ. Thengio. Tagwo DJ Cafes. Ngai akũrathime John. Haya. Maũndũ mangĩ mũndũ nĩ aiguaga ũkarigwo kana marĩ o gũkũ kana nĩ na kũu kwa nĩmba na kũu mabũrũri ma nanja. We ndĩrenda gũkũririkania ngwĩre, nĩ ũtoretie Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Niĩ nĩ ndoretie Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Tiga kũmakio nĩ rũgano rũrĩa andũ marakwarĩrĩra naruo. Rĩu rĩki kĩrakũgia. Tiga kũmakio nĩ arĩa maragũcuka nĩ arĩa marakwarĩrĩra. Tiga kũmakio nĩ arĩa marakũbangĩra ũru. Niĩ ndĩ mũtorania nĩ tondũ wa thakame ĩno, tondũ nĩguo kiugo kĩroiga.
atĩ nĩ mamutoretie nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Thakame ya Gatũrũme nĩ ĩgũtoranĩirie mũno na mwarĩ wa ithe witũ, tiga gwĩtigĩra. Nĩ igũrũ rĩroiga, nayo thĩ kũrĩa nĩ kũrekererio kĩhonokanio, kũhonokio thĩ. Thĩ honokio tondũ mũtũcuki ũrĩa ũtũcukaga mũthenya na ũtukũ nĩ aharũrũkio thĩ. Atĩ no nĩ marĩ mũhotaga na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, nĩ marĩ mũtoragia na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra we nĩ ũtoretie ndaimono, we nĩ ũtoretie Saitani, ona ndiĩ mwĩtigagĩra nĩkĩ. No ũkorirwo toĩ ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo wĩra ũrĩa yokire kũruta. Hĩndĩ ĩmwe no ũhoro ũcio ndirĩ ndawaria mũno ndĩ wĩra-inĩ, nĩ kwagĩire mũndũ o ũmwe gũgĩtuĩka nĩ egwĩka ũhiki. Nekagĩra ũhiki harĩa Globe, kanitha warĩ hau weragwo nĩ wa Saitani, na no ũtũraga. Na niĩ nĩ ndathire, no thutha wa gũthiĩ nĩ twagereire ruo-inĩ rũritũ mũno. Nĩ mĩaka ya tene, na maũndũ marĩa ndonire ona mũthĩ ndirĩ ndona, na ndiĩ ndagũtinda ngĩaria. Amen. Na reke ngwĩre andũ nĩ metukanirie, na tondũ nĩ my colleague, na andũ ona ũngĩgeria kũmera mũndũ ũyũ ti mũndũ straight, ndangĩigua. Ikarĩte harĩa ndaikarĩte ngĩcũnga ũrĩa mũndũ arehagĩrwo gatoro ka narua. Ngĩingĩra rĩ, nĩ ndahoete mũno na ngĩtheria mũno na thakame ya Jesu Kristo, na ngĩkunĩka mũno nginya nĩ ndaiguaga guoya. Ngĩkoma thutha wa ndagĩka ta ithatũ, ngĩkoma toro warĩ mũritũ mũno, ngĩkoma toro warĩ mũnene mũno, toro ũrarigwo ũkomire rĩ, na gũkũ nĩko ũkomire. No ndĩ toro ũcio ngĩguũrĩrio kĩgongona ũrĩa kĩhana. Ndakwĩra nĩ area ya Globe hau ũguo, kwĩ makanitha maingĩ hau. Ngĩguũrĩrio kĩgongona kĩu ũrĩa kĩhana, ngĩguũrĩrio ona Bibilia ĩno. Mũtungatĩri ũrĩa ũrathoma amenyitĩte ĩinamanĩte ũguo, na aramenyita na matharaũ, no na kũnyitania kĩndũ rĩu nĩ ndamĩinamania, ndĩmĩinamanĩtie, aramenyitania na matharaũ ũguo. Ngĩrwo ũrĩa ti mũtungatĩri, nĩ agent ya ndaimono, na ũmwĩmenyerere. Ngĩgurumũka rĩ, ndamũkorire haha. Akĩnjĩra maũndũ marĩa ũraharagania gũkũ matingĩharaganĩka, maũndũ marĩa ũrageria gũthũkia gũkũ matingĩthũka, maũndũ marĩa ũrageria kũbangũra matingĩbangũka. Twarĩ na mwanake wĩtagwo Magondu, nĩ ũndũ ũtũraga wĩra. Ngĩũkĩra na nĩ ũhiki, ngiuga nĩ ngũharagania, nĩ ndathũkia. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ndarĩ mũndũ very new kambuni-inĩ, andianinĩte anga mĩeri 3, andianinĩte probation. Ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa ndaimono, no harĩa kĩgongona-inĩ ngĩonio he nyamũ yathamĩtie kanua ĩrĩa andũ othe maingagĩrio, na ngĩrwo nĩ Ngai igongona nyingĩ, na nĩ tene mũno igongona nyingĩ Kenya ciakagwo ũguo, ciĩna nyamũ yathamĩtie kanua ĩrathiĩ kĩmeragia andũ, na wamerio nĩyo ndumaga, na ndĩrĩ kũndũ ĩtwaraga andũ. O hau kĩgongona-inĩ
no hwikunikagira andu uguo wero na kigongona kirio sawa ningigathamia ringi ngiuma ngithie na ngitiga ndanengerana cabi cia muiritu ucio cia ngari no reke ngwire nindageririo nindagereire tumathina-ini icio ri nituriaria ringi ariu na rithe witu no saitani ekuo no ndari hinya wehoka thakame ya Jesu Kristo ndari uhoti wehoka thakame yori uri hinya aria magukagirira ndakwira ni agent cia ngoma tondu gutire mundu wa Ngai ubatie kuorota mundu uri ungi gutire mundu wa Ngai ubatie gukirira wira wa Ngai gutire mundu wa Ngai ungitindia ciugo ciaku kanua-ini gake emwite kana emuthure kana emwamure mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku ni kwageire ruo ni ndirikanaga ria muico he mwanake twarutaga wira nake nari wana guku rugongo ruru ruraihu ari wa Baringo uko ndirahitia ngihurirwo thimu twi nake ya wabici gwituika ihe ona nini ndi surname by the way ndetagwo surname Mr. Dinguri niwe urendo thimu yo yumite na njane yake nginyita receive ugu ngimera ino thimu ni ya devil worshipper ino thimu andu aya kwina maundu marenda ino thimu ndikwaria nayo andu othe wira-ini makindigiceria hau niho ndambiriirie kumenyekanira kambuni-ini makijuria ndukwaria na thimu ndikwaria nayo tondu ni ya devil worshipper tekira loudspeaker ni thimu iria cia extension uigue uria arenda na mekira loudspeaker ucio wari wa na kuria ruguru akiuga niwe John Dinguri akirwo no wetiwe turenda miario yari miritu muno na miario yari mingi muno ngimerira thimu-ini ngimera ni mutikunyona na ndimuirigire ni thakame ya Jesu Kristo moigire cindwe tiga ithe nduraingirite gwitu kanitha ugoka kuharagania tugutwirania nawe biu ngima mutikunyona na kumanagia riu ndetigithukania no turutaga wira nake muhoi wa ngoma na ni ngumwanirira ndiacokire kugerio ringi ni ngumwanirira kwari kuritu uhoro ucio hindi ndiakiwikaine muno no wakiretwo maundu tuingi no Ngai witu no mwihokeku uguo thakame ya gaturume kuri witha irutaga nie ndi muira ino thakame ni kuri kindu itheragia nie ndi muira ino thakame ni hotanaga na tareke ngwire muoi wa thimu aibire guoko ta mweri mugima tumuhoyagira na mai tukimucocoraga Bwana asifiwe sana no ni ndizo tudekire thakame no ngimenyana nayo no menye kumihuthira ni koragwo yetereire umihuthire niwe utowe kumihuthira ndagiko yo ningi hau guo tondu hari na kandu hari na kahoteli tugithi tukiranagia na mwana kiongi wale muteng'eri muno agitungana na nyau mbere yake akimiguthaiteke kwa kuguru gwaikarire uguo guthire nyau kwa ibire ta mieri 3 na tondu nyina nake ni muhoi akimwira ni nyau ndiraguthira akimwira ndirari nyau kuguru kwa ibire to ni taigiga gutha kwi maundu andu monaga kono na ndungitinda ringi ukiaria kana no kiuga tondu no wega riria Ngai amarekereria Bwana asifiwe sana
na iguru ria gutangatha thakame ino ya gaturume hinya wa Ngai ukionekana no konekana na thutha wa ndarega maundu maria mothe mari kuo mutumia ucio ndaninire wiki atatigite wira na githama ni kuri na hinya muingi muno thakame-ini ino ya gaturume tondu ya confirm irwo iguru na iguru ni ria mionire na nikio turerwo atiri nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao ucio ni uira tari ucio ni uira ndakuhe uria thakame yekire mwathani arogocwo noguo niguo iguru riuri ati ni gwekikire uguo. Bwana asifiwe sana. Ati ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume na ni undu wa ciugo cia uira wao na ni maregaga kwenda mioyo yao ona matuika gukua. Ndukanetigire gukua ti uture muoyo uture ukenagia uture withaga ria ngoma kaba gukua ni undu wa Mwathani na ni ukona Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nikio thiini wa kamuraini ga 12 karoiga atiriri hakiri uguo ri gikenei iguru riri ona inyuĩ mutuire kuoi thi ina haroi ona rio iria riri inene amu inyuĩ mucukani ni amuikurukiire ena maruru manene tondu nioi ati no ihinda inyinyi atigairie hau niho uhoro ri ndakwirire ni tuguthie tugitaukagwo uhoro wa maundu mamwe na ni tuguthie tukiuhigaga uhoro-ini wa kuguuririo. Saitani nioi ihinda riake ni ikunderu na Saitani nioi matuko make ni matare. Saitani nioi mahinda make ni mageretwo uria maigana. Bwana asifiwe sana. Saitani nioi na nikiarerutanirio tukuna muthenya atume andu aya mariganirwo ni thakame ino ati niri hoti. Tiu ni nyonaga andu magithukia kanitha kana makiruirira kanitha ite cia kanitha makienda maikarira ite cia machairman makienda maikarira matigwo mario iki kuu matigwo mario iki no mende andu makue matigwo mario iki no mende andu mehere ite-ini matuike nio maciarire na macia person ne person ne kiria maciarire macio na machairman ukaiguirira mundu tha. Bwana asifiwe sana. Saitani nioi matuko make ni mathime na nioi matuko make ni magere ariu na ari ithe witu na nioi mutirataukitwo ni hinya wa thakame ya gaturume. Mandu matiui ati hinya uyu heanirwo iguru no heanirwo thamaki-ini wa Ngai na araika othe ni aira na moiganire hamwe tari rwimbo ati nao ni mamutoretie ni undu wa thakame ya gaturume. Ni mamutoretie ni undu wa hinya wa thakame ya gaturume na ni amenyekire ni ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana. Atigairie nioi ni ihinda inyinyi atigairie. Ngai ndukanareke turemwo ni gutumura kanua gaitu turemwo ni gutumura tunua twitu twarie uhoro wa thakame ya gaturume tondu niwe toragia Saitani niyo tutoragia daimono nayo ariu na ari ithe witu niyo tutoragia Saitani nayo na ni wega mumenye uguo. Mwaroria thako Mwathani arogocwo. Ndamathio na ya harurukio ina mbuto yayo guku thi yakinyithia maguru mayo thi igikora thakame ya gaturume. Uguo
Saitani nĩ kĩndũ kĩagagu. Saitani nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene, tondũ nĩagagĩtio nĩ thakame ya gatũrũme, na nĩaramenya andũ a Ngai matiũĩ kũhũthĩra thakame ĩno ya gatũrũme. Thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ĩtigĩrĩtwo kusimu kwa ngoma, na ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani we mwenyewe. Nĩ twaiguanĩra ari na ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marutĩte indo ciao na arĩa mekũruta indo ciao na arĩa marutaga indo ciao. Ngai aromũririkana. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ ĩrĩa ĩrĩ ũhoti, ĩrĩa ya confirmirwo nginya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩ Ngai Ithe, na araika othe makiuga nĩ tũrĩtoragia Saitani na hinya wa thakame ya gatũrũme. Iyo thakame nĩyo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, na nĩyo ndamũtheria nayo, nĩyo ndahoya gũtherio nayo, ĩno thakame ya gatũrũme. Ngai ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia aya tha nĩ tondũ wa tha ciaku. Iguĩrĩra ciana citũ tha ona kũrĩa magereire ruo-inĩ na makahĩtia marekere Mwathani, na ndũkamarũithie mehia marĩa mekĩte, tondũ nĩ twamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Ngai aramũririkanĩra ciana cianyu, Ngai aramũririkanĩra biacara cianyu, Ngai aramũririkanĩra mawĩra manyu, Ngai aramũririkanĩra mĩciĩ yanyu, Ngai aramũtigithũkania na aya marĩ na ũrũrũ wa kũũraga nĩmĩ-inĩ ciao, aya maiyũrĩtwo nĩ ũiru, nĩ ũhinga, nĩ njukũ cia mĩthemba yothe, aya matetuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tĩo, na nĩ athunagogi ya ndaimono, nĩo meriragĩrio kue maikarĩre gĩtĩ kĩu gĩaku, nĩo meriragĩria ũbutwo wĩra maingĩre wabici ĩyo yaku, no matiĩkuona tondũ we wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetĩkia thakame ĩno nĩ ĩgũtũhotanĩra. Ruo rũrĩa wĩ naruo nĩ rwakinya mũthia, thĩna ũrĩa wĩ naguo nĩ wakinya mũthia, magongona mothe ma mĩario marutĩtwo ma gũkũhotomia nĩ makinya mũthia, tondũ we nĩ wohorwo na nĩ watherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona ni magongona mothe marutĩtwo, ũrogi wothe wĩkĩtwo, wĩ wa kĩroho, wĩ wa mbegũ, wothe wĩkĩtwo, niĩ ndĩmũtherie na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩrĩ hinya, ũguo ndingĩonekana. Onawe ndũngĩonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai ũconfirm kiugo gĩkĩ atĩ nĩ tũrĩtoragia Saitani na hinya wa thakame ya gatũrũme. Confirm kiugo gĩkĩ igũrũ ritũ, tũkĩona gĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundwo tũtoĩ, maũndũ-inĩ mothe marĩa marathugundwo moru igũrũ ritũ, kũgerera thakame-inĩ ĩno ya gatũrũme ĩno watwĩra nĩ tũtoretie Saitani nĩ tondũ wayo, nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thimũ-inĩ ici nĩcio mũhũthagĩra kũruta indo cianyu, paybill number na account number. Ngai amũririkane tondũ nĩ mũtũrĩhithagia bill ici, nĩ mũrĩhaga andũ a wĩra, no mũtũheaga maĩ ma kũnyua. Ngai amũririkane na mwĩkage wega, na no mũrĩhaga Safaricom, mũkarĩha Pang. Ngai amũririkane na mwĩke wega. Ngai amũtoranĩrie mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.
mũringi wa ciama. Wagorire hema-inĩ cia kĩnyarĩrĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyũkĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra gũtirima wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Ĩmwe nĩũragia nĩkĩwanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ guoya nĩwoyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Wanajoya igũrũ ĩndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra gũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia gũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama. Firas Church Njathainĩ twĩna semina ya ayuthi ya thikũ ithano kwambĩrĩria Monday ya tarĩki 24 nginyagia Friday ya tarĩki 28 mweri ũyũ wa April. Mahinda-inĩ maya maũthi-inĩ witũ kiria tureka o uria ngugite kiria tureka no tukagetha ona taru ithuĩ twĩ haha angĩ nĩ turetha family angĩ nĩ turetha mawĩra rĩrĩa ciana citũ cigakũra rĩ tukameraga atĩa magatũragia inyuĩ rĩ mwekaga atĩa hĩndĩ yanyu. Ayuthi othe mũrĩ anyite ũgeni nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria. Nĩ igerio rĩrĩkũ ũgeragio narĩo ũkona aca Ngai nĩ challenge Ngai aranjikia. Ndio nĩ tũgeragia Ngai ukauga era Ngai ukamwĩra mwathani wona wanjĩkira ũũ itarĩ nani nĩ ngũgwĩkira ũũ Ngai akũririkana ũkariganĩrwo hena ũndũ ũrerĩire Nga no rĩu ũyũ nĩ Ibrahimu aragerio nĩ Nga na kwanza aramũgeri na mũrũwe Isaka acoka ona tondũ nĩ amwĩtĩkĩrĩkĩte na nĩ aiguĩte nĩ etĩkĩtie wendo ũrĩa Ibrahimu amwendete naguo ndakwendaga arute igongona mũrũwe amuonia hena mbũri ĩkĩhinga-inĩ. Semina ĩno igatabanĩrio kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. We were not to live, my God, but we lived. Hatukuwa tuishi babango, tulikuwa tukufe kitambo baba. But you are great, my Father. You made us to live, my God. You are great, my Lord. You are wonderful, Jehovah. Ayuthi othe na teenagers magakinya mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ Monday ya tarĩki 24 mweri ũyũ wa April. Mwĩroreri wa Theophilus TV
Ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai.